mandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ agakĩruta rĩ, ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ. Koguo warutwo nĩ Ngai nĩguo qualifyaga gũthiĩ kwĩ Jesũ. Nĩ kana wanyita kũhiũhire ũũ. Atĩrĩrĩ, kanitha ĩ nĩ he mũndũ ndaugire atĩ kanitha nĩ atĩ nĩ igũthiĩ gũtuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩ gũthira igũthira, akĩona ta ndĩrahĩtia. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kanitha nĩ ambaga kwĩrwo kuja kwa Yesu atoĩ Ngai? Wambagĩrĩra kĩ? Wathiĩ kanitha wambagĩrĩra kũrutwo Jesũ. Twambagĩrĩria na Jesũ. Na rĩu mandĩko marauga twambe tũrutwo. Twarĩkia atĩ gũkinya kwĩ Jesũ rĩu tũkarutwo atĩ Ngai. Tondũ tuthiaga kĩhuta, yani mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ kũmenya Jesũ ũtamenyete Ngai nĩ ũrĩte gĩtagwo kĩagararu.